the graphics. Oh. Akorona nyo dawa cia homa ri. Ndiraigua ndimenya akira cieka go ciothe ikona gatoro gakoro. Ni ire toro, ni ire gatoro keho ya kwi ciothe. Yes. Ani ukiwe muci uyu mundu uri takoretwe na homa no muthoni. Ndiguria augo nake ri niramuchema. Riu ndi ngoretwo nginywa dawa icio. Yes. Cia homa ri kuri ngiriganirwo ni nekeria ni DJ no muthoni ndi ndiramuririkana nawe na mwanake ura witagwo Kush wa Kish kana tago Kish wa Kush oh no muthoni wa muthoni uyu Kish wa muthoni uyu twinake murume ni okire Omo tutaira na baba omo tutaira na nyumba she is your age. Mudhoni ni nani? Mudhoni ni wewe. Mudhoni ni wewe. Ni nini? Kwa hii tuulizane kwa kweli. Wewe unaitwa aje? Kata. Na wewe unaitwa aje? Na wewe unaitwa aje? Kish wa nani? Sina Mudhoni ni huyu. Na wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Sio na Kish ni wa Mudhoni wa Kish wa Mudhoni wa waja. Nike modo huyu wewe nawe. Nike ni baya. Friday utadu oke kate kani kino kora okana indo cia rimi ndoikare ka mwene no uraturia ni aturehe ari gutundu munene ungika there isn't bash atiriri no tumwethe tena muranga ri uri okiraga ngithi gisa exactly kogwo riu uragiria mwanake tanio nawe kendere niki ogukena na inya cia nginya ume athi agitagwo Kish wa Muthoni kabe witagwo atia ingai ni basi ne Kish wa Muthoni wa waja simple ni Kish handurito ria kurirorira Ngena othe no kore crown twale crown ngena othe occupied uthira ni ati Muthoni ndete andu airu na ndete agikuyu uthira ro hau kindu kingia arengete ona muthenya maundu maingi muno akoragwo aregete ona kiria tugwika no nginya tuhure rwimbo ruria rwa Karisi wa Nyambura ruria urahurira rurauga ni tuinuke tuthii ukandugagire tanya nginya ruhurwo ruu getha muthikiriria amenye Kish wa Muthoni na Muthoni wake ni meka atia mainuka makaruganire na Muthoni wa Kish ni athie gwika atia Muthoni wa wanja athie kuruga Muthoni ni tugakena muno riu bururanda methio twarikia rugendo no arega ritwa riu urege mwanake uria eigue tu ihinda riu ria mathaa macio mana gukorwo ari haha yes augage no wa Muthoni wa wanja yes no yo ngihikio ni baba wao ngituika nyina no yo guo agigwita maito agigwita mami agigwita mami na ukurehera mathina make na agakurehera mathina make na gutiri oriro utonwo aca ino ni thi tiri oriro uteka atia utonwo akinya handu makoria kweli ucio no Muthoni uria tuoi niwe biu niwe haiya ucio wigite Kish ti wake na magakiuga iguru nario riratumire two nyina aramwita mathi anyway tutikire na uru na Muthoni witu aca tutire na uru tumwendagira maundu mega tondu riu ri na maundu mama magi agukora ngwiciria ni ugatwihitha muno utwihithe otari ungituika ati ni urahikio ni mundu tui ndungena gutuhahura hota utuma tunyitwo ni heart attack na miaka ino twina no muhithe tabangi twarigana uria twakwiraga ati ikatene andu mundu mwega tugakuhe nginya options yes andu makerutira ta imagine
ambĩrĩirie kũhikio nĩ Jay akĩona haha rĩ hatirĩ na mwĩhoko Jay rĩu mararĩithia na mũka rĩu no ũkorwo ũgathiĩ ũhoro wa ng'ombe kwa Jay ũkamũtwarĩra sawa na gambu ndokame gwake wĩroreire mũtumia wake hau mangaici igĩrĩ ciakwa Kuala Jay akĩroga Jay akiuma hau agĩũka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero nake arakira arona ndarora na ndathukathukia rĩ gĩkĩ nĩ gĩthukĩ na ũrĩa ndĩrakĩona kũmunya hena hinya rĩu aretwa Ngaithe wa Cirũ aretwa baba wa Cirũ tũrĩ o haha na Gĩtoero nĩ wa gũkũ tene kũguo mambanĩirie na Mũthoni tene tũrauma hau ndaiga atĩrĩrĩ Gĩtoero ambĩie gũkwĩrirĩria tene atarĩ na nyina wa Cirũ ndiraria mwena waku ndĩ mwena wa arĩa nyonete haha mokĩte tondũ mũndũ agakinya gũkiuga ndakauga atĩ mũthenya ũcio nĩ rĩa muona Gĩtoero ona ndahithaga Gĩtoero ndahithaga guo nona Gĩtoero nake akĩonera mũndũ tũkiuma hau agĩũka DJ wĩtaga Giant Giant nake agĩũka arimũtha ona rĩrĩ ihiga rĩrĩa aregirwo nĩ aki rĩtirĩ mũndũ ũngĩrĩhutia nake athiĩ rĩu nake ndiramenya Mũthoni mũnjĩri akĩnjĩra atĩrĩrĩ ena mũndũ Mũthoni nĩ wanjĩrire andũ acio mokaga thutha waku mokaga after you no rĩu reke tũkiuge rĩu no akĩona rĩu na nĩ arega rĩu gũtuĩka wakici arũgatangerwa no nawe matukũ nĩ ngũrĩrĩri na mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa rĩu ikare ũkĩmenyaga he mũthenya ũmwe no hakinya wethage kĩndũ kĩrahihia mangĩ mothe wĩhotete na wĩnamo na arĩa othe makwendaga mena atumia na bamĩrĩ wonage mũndũ akuĩte kana gakĩigĩrĩire haha bibi ndege gũkũ Facebook atĩ nĩ hao kana ihinda rĩu akameragĩrioragie onokorwo hena handũ ũngĩthongathonge atĩ hena kamoigĩrĩire haha na karĩa kanyitagwo na guoko kanyitagwo na guoko kanyitĩtwo na guoko na ũgagĩcoka ũgakĩona SSC harĩa ena nguo ya mabiriri makinyo na iratũ cia wenji na njuĩrĩ ĩno ĩkĩrĩtwo ĩtagwo atĩ ĩno ĩtekaga atĩ ĩno ĩtagwo kavi ĩno ĩhũragwo kĩrĩa ũkona ta ĩna kĩrĩa ũguo ĩyo ĩtarĩ ngĩnde ĩrĩa ĩtagwo ya kũrugĩrwo kĩnyũngũ nĩũmĩũĩ ĩyo nĩ ya kũrugĩrwo kĩnyũngũ natural hair ĩtarĩ ndume ti afro ĩgũa ĩkagwa nginya gũkũ ciande ĩgekĩrwo kĩrĩa rĩu ĩyo nĩyo rĩu wagĩkĩrwo kaiga ĩyo njuĩrĩ no nginya akorwo nĩ rĩu ingĩthondekithĩtio ĩyo ciana icio igĩrĩ ciakwa na mũthuri ũcio si possible tiũĩ ta Ngai tiũĩ ta Ngai twagĩkwendithĩria gũkĩhikio nĩ mũndũ ũtagerete studio cia Kameme na nginya ũtageithagio gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme tondũ nginya arĩa mageithagio nĩ mageretie othe makarema rĩu koguo ndũgakĩmake and we are very happy for you very happy for you kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩ tũikaraga tũgĩgũcokagia na mũciĩ ndũgakĩnengerwo indo nyingĩ ũthiĩ ũige nyũmba tondũ no ũnengerwo haka ũrerirwo nĩ kĩ na kĩ kobo na maguta ma gũkama na kabuti sawa no werirwo ka maguta macio nĩ makamaga mbũri tũtigakĩnengera kata kĩndũ atekũhũthĩra yaikoti ma makorwo memega ma mĩatũka nona mĩatũka maguta macio macio magũkama andũ arĩa makorwo na magũrũ na mĩatũka magũrũ ndũĩ mĩatũka ĩyo nĩ ithiaga ĩkagĩa ruo nĩ yatũkaga ĩkagĩa ruo by the way nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo na kaingĩ na kaingĩ andũ gũgĩkorwo na mũndũ ena mĩatũka kaingĩ na kaingĩ athiaga na taritari kana open shoes mĩatũka ĩyo nĩ hakinyaga handũ ĩkagĩa ruo yagĩa ruo rĩu no nĩ icũngagĩrĩrio mũno nĩ kwaga gwĩthamba mĩatũka ĩyo reke tuge nĩ twarĩ nao na nĩ twethambaga mũthuri tũtirĩ twarara tũtethambĩte no nĩ twarĩ na mĩnyamũ ĩyo
koguo riu witikio cio wina tuicio kidogo Miatuka gikondo uretha muthenya miatuka ni yukaga basically kaingĩ na kaingĩ yukaga nĩ ũndũ wa ni skin go crack. It cracks ni gutinda ati no korwo ati it is not covered mainly na gukorwo ati especially andu arĩa ndakwĩra mũndũ tariũ no ngĩrora waria me miatuka taki ni nĩ ndo gutinda na open ni ũndũ wa gutinda na open shoes na mũndũ wothe ũratinda na open shoes rĩu koguo akiuga wĩ hake maguta macio na nĩ wega sasa mũndũ tire maũndũ maingĩ muthenya Friday tariki 19 no muthenya mwega na ngakihoka ati DJ witu ni agikoretwe sawa very good na muthoni ni agukuonia na ni agukwira nyimbo iria tuhuraga na iria itagirire kuhurwo he rumwe ndaigua huruinitwe ni Maina Jimmy miaka yothe rutire rwahurwo guka meme-ini no we mukurino I now does it roho ria waima Jesuruni wakwira rwimbo rwa Maina Jimmy no uhure riu no nginya tukuneana he muthoni nigetha akwariria gikwire utemu down utemu down but all in all welcome waima kuria twitaga kiria ima kuria kutus kuria kwa mundu witwa Mr Muriuki mahana atia kuu kuria kwa Spencer Premium Mesawa yes na ngano no marathondeka great ntwakena ni gukuona thank you mwina mwanake ucio ngi onake no ke tugeithie ucio waregwo ri thaa thita nakumenyera ndukamake guku gukoragwo uguo andu tio wa mbere kuregwo kwina ngi mbere yaku especially wa muico especially we no wona wina kirema kironeka koguo muthoni arakira koria irio hithite irio hithite ngiko cicigana tondu araka mathabu akona ru no angarwari ruhiu kurigana muthoni akarigwo rikiru ungikorwo wekite agweke wako wekite rigetha ukorwo na kirema ta kiu yagiahe chance ni getha confirm ati no ndo mwira ukwenda goritwa tu nduri no ndungi munene urenda build there umwere uri mwanake munini urageria kwiyethera ona korwo ungi mukurino nake orokire ni turaiguire nake na muiritu ahithite Kiambu uraria indo ciake etagwate mukurino ucio D-Max ona D-Max bwatuoni ohoro aikaraga ku D-Max ikaraga ku mwihoko naigite muiritu Kiambu Kiambu county ni akona kiria ni akagia kindu tondu distance ndegukwira njira ona tiga bangikoya ona ati ni ari kamutore riu thina ni hau tondu kau no amenya no athia hati breakwo aremo no guka control kainuki atiguo mwoko ni tari ndugitwarithia mwoko ra ihunu na arabu ni kugarie ningire wambe wone atiriri wambe wone atiriri nigetha umenye D-Max ni kuri warari ori ni hinya muno muiritu ikaraga Kiambu kundu kwi miti na nyoni na ndu migunda na nyumba iria cie Kiambu aiguo ni mundu wi mwihoko kundu muigai wa Njoroge orire no kwona D-Max ri na ni mukwenda mututuiririe mwana itu ndagagithire no menye no athire na nginya oragwo ni rimunia tondu ni ngi akiumaga na kuu utuku na nduthi na no korwo na ringi muiritu akorwo hihi na ari kwao muiritu ucio na ukorwo ni wakuru akorwo ari kwao D-Max na kwao ni kugicagi na ikuru au maundu macio ti mega ati ti maundu macio ti mega oguo ari ni agaru mukanite muno ona kaba angikioya githurai hau ni akuhi hau githurai ni akuhi ona 44 44 iyo no raini ni imwe yes nike muiritu wi handu hega ni handu tarakira bara along the tarakira bara ucio koragwo sawa kwa mukinyerie ndumiriri o hitu ya no nginya tungimukinyeria asante sana thank you.